karibu sana Bishop Jane Kingori. Thank you muno muno Martin wa Janet. Amen. Ni tondu wa kuhe kamweke ga kana chance ino. Amen. Na guthikiriria riria ndirakwirire no nyende kwariria andu a Ngai. Amen. Nigetha andu a Ngai cioria nyinge maturaga meyuragia. Makore ati nima nima madiko ma Ngai ni maciaritie. Ni tondu Martin ni tuthikanite muno. Na ringi twathie haria madikoini ati ni tondu tu akwihuria. Ni Ngai waheanire. Ati na ni Ngai wacokera. Oh my. Asha. Ngai wito ni wa ma. Ngai witu ni wakwihokeka na ciranero cia Ngai ni e na amen. Ni tuthikanire muno. Muno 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 makiria tugathika maguta ma Ngai tugathika athenjeri Ngai ciana ciao igatigwo ikirikiririo maundu na ringiti wendo kana mubango wa Ngai. Na hindi iria ndiratabakaraga uhoro ucio ri ndirera Ngai tondu ni uhete Martin wa Janet platform ri ukamutua Esther witu nigetha twaragiria andu ri ni kuri na kiuria ngoka gucokia muthenya wa umuthi na ndinokora uguo Martin wa Janet. Doka ni tondu ni gutumwo ndumitwo ni Ngai. Jitireirio maguta ria Jehu aitireirio maguta. Ni undu Elija ni ageretie kurwa na thamaki wa Jezebeli ukarema. Jeciri ona nokio onire ni wega ambate na mwiri. No Ngai ni amuhete instruction. Akirwo aitireria Jehu maguta. Akirwo aitireria Azaeri maguta. Nigetha mathie makarekanie na thamaki wa Jezebeli. Utuku wa umuthi. Kiria gitumite njuke jokete nigetha turikanie na thamaki wa Jezebeli na ningucokia ciuria nyinge cia ciari mararera ciana athuri marahikania Martin witu riria wambiriria kanyumba gakinya rento ucio Jezebeli na methaiga yake akaiga ni ndaugire na ni ndehitire na Ngai ni arakarite ari iguru ni undu cioneki ni itiritio muno na itanathie muno Martin ndigukite ndiiki ngukite na mugwiri wa modo ingitikirika niwe na njitikirika ni athikiriria no ageithanie nigetha riu twambiriria kwihaririria ni undu Jezebeli ni arakua. Karibu sana mutumisi wa Mungu. Thank you. Mwiroreri wa Kameme hwaini wa umuthi ni ndakugeithia Mwathani agocwo. Amen. Hamaritwa njitagwo Pastor Florence Kingori ndungataga rungu rwa Bishop Jane Kingori na nitukite turi na thayu muingi muno na mwiroreri uikare hau uhoreire tuigwe iguru ritu riria rikuga ikuhetukira ndungata ya Ngai Bishop. Hallelujah. Amen. Thank you muno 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 muno. Kiuga giakwa Martin wa Janet ni ngwenda kuhingura andu a Ngai maitho mahingure ni tondu andu a Ngai mahonokire Martin witu magitiki ati gutiroga naguo kuri andu moigaga ni njitikitie tu urogi wa gukorogerwo no uhoro ria wi wa matiri ni atiriri ni kuri urogi ni kuri mithaiga ni kuri ithito. Na indo cio ni cio ndoka kwariria muthenya wa umuthi. Ni kuri urogi. Ni kuri urogi. Ni kuri ithitu. Ni kuri ithitu. Na ni kuri methaiga. Indo cio ithatu. Ciekuo. Na mathani ni ma Ngai komire. Nikio Ngai araiga atiriri. Gutikanagia na Ngai ingi. Tiganie. Tiganie. To ni amenyaga ni kuri. Ni kuri. Na heru imbo mwainaga mukaiga atiriri. Ati Paulo ari itura-ini ria Ethene ri. Etereire cira na Timotheo. Ni kii mekire? Makorire kondu kou gukihoyo Ngai cia mihianano ciatuitwo maritwa nginya igathira maritwa ati kigongona kianyu ni kiandikitwo ni kia Ngai itoiyo tondu kwaihurite ni kuri Ngai citoiyo kuri Ngai citoiyo cithamakaga ithamakaga ciatumwo ni ciguaga ciathwo ni ciathikaga no Ngai akaiga atiriri ni ndakarite muno and especially ihinda riri turathiu thamaki-ini mweru ni turagoca Ngai ni tondu ni turahoire kuragia na thayu na otoguo waiga Martin Friday no twikuria tukirutwo makonia tu ni ithui twikirite makonia riu nake ndagitari Bishop JJ Gitahi na thinjiri Ngai na navi by the way ona Reverend Thiani ni ago tona ke ni mutumia nigetha turutwo makonia twire Ngai witu ni wega gutire thakame itikite gutire mundu guthite ungi gutire mawira marugamite ikai Ngai uyu kiri mwega atia ikai Ngai uyu kiagererekeire atia na riu ona kuhana uguo ri tutikwenda kuigino wara wa shaitani ni tondu shaitani ni ari wiponi ahuthiraga ni ari tuma wara ahuthiraga
Hederia mora hora de na ke Jezebeli. Akorogo hare age mira. Ebise muno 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 akimani upreti ado akai. Ne hede are thagathaga. Leu ne hede are thagathaga. Oliri nyota yaku atueka yakorogama. Jezebeli dakorago na thina na mundu withi. Jezebeli atwiranagia na mundu wiritwa. Jezebeli atwiranagia na mundu wa Ngai. Jezebeli atwiranagia na kioneki giaku. Nake Ngai akarakara ri iguru. Ajera Bishop Jenny Kengori. Arahoka uthie kameme. Ni undu ni haririe ndugata yakwa Martin. Nigetha uthie wiri andu atiriri. Roho wa Jezebeli ri. Urio remeti anafia tenere. Ni wara hukete mwara huke mwehade nigatha muhurane na roho wa Jezebeli nigatha cione kicito itueke cia kuhinga tareke hingure na kiugo kia Ngai nigatha ndeto ino ndiraria unafi wa the matini ni uroragwo no thimagwo na madiko Jezebeli are mona vi no daragia kiugo kia Ngai wira wake wari wa manipulate na kuhuthiraga Ngai ria itoyo ehi ni uramenya no ko haha nditi ho No no go kinyirira kuri anyumite ni kuri mundu wonire njata yakwa agioka kiumbe kagethitu akiuga yo nathie kana ikare ari thiururukaga gacoka gicagi datangatha ritoine ria Jesu kuhitukira maguta ma Jeho maria Jehova Ngai ajitereirie gutire ithito ikurara muoyo muthi gutire ithito ikurara muoyo muthi ikuharaganio ni Ngai wa Elija ni tondu ni mwega na ni mwiho Pastor todo amere arawi kumina keda kamu hariga date wanu Arawi kumina keda Kamu hariga date wanu Roma mutumishi Mutika hoyaga kirira kuri adu aria maragura nagira Na aria maroga naga Mweka oguore Nemore guatago nedahu Nie mwadhani Ngai wanyu Nifukuri ya kwa matini kana nifukuri ya Ngai liauga oguo Unekere kanero Todu ado igene matigira jira shia Ngai Alawini ya waigo oguo Alawini ya waigo oguo Ama kania akania ado a Ngai Tutigage kuhoya irera Tutigage kuthiaga kurongorerio Tutigage kuthiaga gucaria tumiti Nigetha tuonage undu mwega Ngai akaiga riria ndacuthiriria ndona uguo ndi iguru ri Ni njeheraga Ni nyumaga ciikaro-ini cianyu To nie ndi Ngai Njikaraga kuraihu biu Mucii wothe uri ugo Uragori Tumiti Ithito Kou Ngai ndonekaga Nage ni kureherwo Age nao ni kwenda kuigua muno makaga kurongoria Ngai wa matuini magathiaga tunyumba tu twa kuhenagio makeragwo nginyita kamutega kamuthuri waku ari gwitaga yes ma'am no ndocio ndumanite na kuri Ngai doka gukanania thiini wa mwathani ni tondu ni turathiururukire turetia Ngai thayo na Ngai aratwitia thayo na kuraga thakame one mwera itekire tutinahuthira tumiti tutinahuthira ithito tutinathie gucarereria na ni ngucokeria Ngai ngatho ni revival iria iri kuo mababa maitu makiroho maracamaniria kasalani maratwira twite Ngai na maratuonia njira ya gucoka na ngatia Ngai tondu umwe wa revival na nikio Friday twikuria Grace Chapel tukira mwathani ni wega kyukia Ngai gikaiga atiriri ati mundu wothe oraguragia ri na mundu wothe ogiraga indo icio ngeni ri Ngai wito ndamwendete tathomera Arawi 20:6 riu nigetha nyingire atiriri mundu o wothe uria urithiaga kuhoya kirira andu aria maraguranagira na aria maroganaga nidire mukagirira Gamoigata kumahare adu akwa Mwathani Ngai witu arogocwo Amen Adu amwe kumania na riu ni ukwambiriria kuigua durenda gutwarana nao Kuma twahoya ithaa riri na ndagikeno tondu maguta ma Jeho mari iguru riakwa ni kuri andu uri iguaga nie mundu uyu ona twacamania njiguaga kinunga ona twacamania njiguaga ngeira ngoro ni undu Ngai ari kuri kia guthenga uikagerio munungo muru Maudu mama tuko matene ikomi 13:14 Ati waikirio munungo muru Ugaikirio munungo muru ugethamba ukanga no athie hari andu rona andu
tondu ngai ni akwehereire ithwe twi mihumo ya ngai na mihumo ya ngai ngirekia kwehera ndikana mati ni wikuri andu mathiaga na njira na makuire tene tondu mecareirie ngai cia mihianano cimarathagire uria mekwenda ni tondu nake ngai ndari hindi arakenio ni undu uyu ni kwenda kukwira uhoro wa mundu wa ngai wetagwo Saulo na andu aria muno muno mati ni mahoyaga mihianano kana magiraga tumete na ithitu ni muhirigo uyu wa Sara na ni ngugwetanga thiini wa Biblia ni mundurume arega kugira githitu niki mundurume ahana ngai na mundurume ni oi ngai na mundurume ni etikagia ngai no ngoro cia andu anja ni ngoro huthu na mundu ni guka okire kuguo ni mundu anja we ikaraga anja akihunga hunga atangeikara thiini wa ngai ni ngukani atumia na ndimamenyithie wega muno ati ni kuri na ngai ungikurierera muthuri kuri na ngai ungikurierera ciana kuri na ngai ungikugitira biashara yaku tiga kwenda kuhana ta Jezebeli ati mutumi muthuri waku ona hau akomaga ona ndungienda harwo ni mundu ungi ni undu ni umuigeire ithitu umuthi ni igothira umuthi ni igukinya muico umuthi maundu macio mothe ni mekwehera ni undu wa goci wa ritwa ria ngai kinya andu iku ne mathiaga gucaria ithitu ahonoki ahonoki medete kai mathiaga kai the sad e mathiaga no maikaraga na cioguo ndutige ni ukoigwa nginya mohagirira itamba yaini makoherera johero makoherera moko mao Saulo ni are mwedi kai na ni atigirite ngai no gugikinyerera handu muthenya mwe magituika ni meguthie bara ritwa ria ngai rirogocwo na Saulo aturaga hunjagia eraga andu wirirei wirirei ona kamera manine ngai ngeni no ni ari no hinga ngai arotuteithia andu a ngai ari no hinga thiini wake ni tondu riria maharirie guthie bara matini wa Janeti etire athuri akimoria atiriri itura ririri yaugire muthuri ni kuri mutumia uraguragia ni kuri mutumia uraguragia na nioe na niamenyete na niwe wetigeirie muraguri ucio ta tuthomere maundu ma matuko ma tene 10:13-14 tuigwe Saulo akuire ni undu ndari mwihokeku kuri Jehova ndamenyereire kiugo kia Jehova ona ni ahoire kirira kuma kuri muraguri ati amutongorie no ndahoire kirira kuri Jehova ni undu ucio Jehova akimuraga na akineana uthamaki kuri Daudi amen twaigua Saulo akuire ni undu wa kimatini na mwiroreri wakwa niguthi gwetha mutumia muraguri gucaria mutumia murogi mutumia wa mithaiga mutumia mororo no ta ngoma na migate ndiramenya no wainire rwimbo ru mutumia murogi mutumia mutumia ta na ria kino ta ngoma na migate eta go boya bano oi mutumia murogi eta go sam kenothia o eta go sam kenothia agithie gwetherwo mutumia murogi na mutumia ucio ni amwirire na kimwira thio kanjitira roho wa Saulo wa Samueli na nikia ndu aito mutagireira guthiaga gwita ngomi mundu ari kurikia gukwa uhoro wake ni wari kia gukinya muisho athira nake Samueli agiukire murakaru muno akimuria urathumbura niki na riria ndirari muoyo ndirakwaragiria na nduranjiguaga ndakwira atiriri oma oma rocio hwaini we na muruguo mugakorwo kaburini akigwatithia Jonathan thahu na Jonathan ndari akue nu ni tondu wa ithe guthie kuraguria ni tondu wa ithe guthie gucoya ngomikirira mathie barainne mati acokire ni andu aigano ninithetie ni ciana cigano ninithetie ni athuri aigano ninithetie ni ruriri ruigano ninithetie we mutumia uyu murogi we watuikira ndungithie gucaria kirira nyumba-ini ya ngai uturaga thiaga kwa kaamuru waku na ithitu nawe muka wa muri uturaga thiaga kwa nyaciara na ithitu ni tondu we wi murogi utuku wa umuthi ngai araiga ni mukunina morogi macio nigetha mutigage gutiria cioneki cia andu tondu wira wanyu ni gutoria ona gucuthiriria njata ya mundu hindi iria yatua kurugama no utuku wa muthi ndoka kuga atiriri tigikuo giaku
thiniye wale twari ya Jesu. You are not going to die premature death. Muraika wa Ngai ari guku. We woheirio your farafara ine na accident. We mwana waku etereirwo ariki a graduate mamwe. Ne domirwo ne Ngai. Zitereirio maguta ne Ngai. Ngai tererio tamona vi wa Ngai. Juke nzokie wira wa Jezebeli. O domwe na muthuri wake. Thiniye wale twari ya Jesu. Biblia ine matini waigwe atumia ni mahothekaga muno. Na ikuingi urona andu maraku ati turatiganire madarari handu. Ema. Kuri andu moyaga nginya bisha yaku. Matini makametwara magagwita magagwita na gicicio. Wona riria woko ukaga bio cha ukaigwa arakwira ni hata tag. Ni kwendo tangatha thaini wari twaria Jesu. Uga nie ndigetwo nyumera icicio ine ciao. Ona magegetana na metane. Thakame ya Jesu ni koimera. Magegeta muthuri waku. Magegeta ciana ciaku. Magegeta kanitha waku. Kiria giothe mageta. Thaini wari twaria Jesu. Nie ndigetika. Tondu cio ni gwa wira warogi. Ezekieli ikomina idato muhari wa ikomina mugu waja gina mirongo ere nemwe. No ginyo mothe tuwele yato. Nigatha lere bimaya. Lere ya wetu odoge teke. Otukoka meto wagirira gukoma peace free. No hindiria waigua ni wetu okano konani olero na geshishio ine. Ni Jezebeli otageta moto olere waku. Na toti agirira koigino. Ni todo tiwedo na mufago wa Ngai matini. Mudo gukuwaga na road accident. Ni mudo wanire kione kigiaku. Akiona ni wabiriri ya kuehareriria. Agio kake hadage dhito. Idhito isho ilo kinyamo isho. Teinye wale tuwale ya Jesu. Ezekieli komina idato tugathikaga ndo anini tugathikaga ndo anini ciana cia mundu cigatigago na kie otonga wake wothe oriri ari chata yake oriri akinya nyumba rento oriri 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 karwipo gake gakarugama tukaigwa ni athie o mashakatara babo shanda tumia marurugana amen moka makeinaga makeinaga akira kugicae nikira kugicae Muikia wage dhito Agaikia mosiosi Ole ne wa graduate Gedhito ge karugama Mwana osio agatuweka toho Agatuweka toho Mwana osio akaharaga na Akarumo Tando kule na mudo wakile ito lare Jezebeli Jezebeli Loho wa Jezebeli Oiru Oiru Nekio mwoko olia terele Ye Choko nare Adhile ko Adhile ko Neyato mire wegae Na niko tuwekile kinye harabe Kagwa dhiri ya tia Wanoshio noe wana gota angetaidi ya family Mutumia morogi Mutumia wage dhitu Tadikiriria wigwe wera moru Aloma. Maruta gerado wa Ngai Aloma. Reu moro wa mwodo re Ogura odhio waku kore airetu a ado anyu Area marathaga mohoro Maumete mesire ine mao ene Omarathire ohoro wa kumo kerera Omere atire Mwadhani Jehova ekuga o kai ado aja aria matomagira ivito ivito nyunero inesiao sia moko na maga thondekaga matama ma kwehumbira uthio niguo magwatagie ando mare naharo mare naharo tabikereria matini ne bishop Jane Kingori oroigoguo kana ne biblia eno biblia era bo korerwo ne muthuri kana ne atumia aria mahotheraga ithito waje korago etwa atumia atumia tumia haya kotoro na mutumia urahengecire kamaru aramwirate haya mutumia wa mukosi ahengesha kamaru kinya ramwinya maito du kumeone mutu wa mikosi kamaru igaga ati mamenya nite mathama u no ati nita mwaka mugima ni tondu ni anyiteirwo githito hey akoria nyina atiriri maito muhikito yore Ewe kuatea Jesus Atene unyina kamutara kamwira atiri Toko moto emira kaeri maikarage nake Nyurehana Ikitayo amakasi Toko moto emira kaeri maikarage Gotire gotobu wago wa kaeri utakufa Tundu ona wathi gwa kaeri uguthie kumuthumbura hey. Na kiugo kia Ngai nikio kiraiga ndukanareke moragie kiatia Afuerie Afuerie na ni ma kamaru arima Ni una imagine kamaru agatiga ngari ka maheci Aka igera gakora anyiteirwo githito. Ati aheagwo uhoro agetekia. Aha. Tathi uri thikireria titirwa ngoma rundirwa Ngai. Ni ramataro. Eh.
Ini ni ati angko iwa baba. Ati mo ikita mukosi mabine. Ati aka ugaterere. Ati akoro tigo tomo ato metu ore. No agage dhito. Amonyiteire. Tunda iku akwehehera. Uwana kamaru ni asionete. Kamaru ni onete dhito. Nari mburu ni tango mwiki wa mukosi. Wadhani arongo suwa. Nadikuenda dituhu mende wega ine wakai. Athuri angiorona aroka akaiga ngari hau akahondoka agacoka kwa kari kwenda mutihoere athuri aitu katare ithito manyiteirwo baitha kwi mundu banjirire haha ano ega kwaragi toni ni thiageragi na andu na hau guo muno akinjira Martin wa Janeti o mweri we nana ni tuthikanaga gwitu na akinyonia tufuri tu leo andu tacio ri kwi ciari ni mararora makaigwa enema tondu hai kwi ngi size ya kawaida ati muthikaga mundu o mweri we nana o mweri we nana o mweri we nana ati kwi mutumia wetanire atumia makeina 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 mwari agikinyu kuria airport na kiumagara na agithia America no kwi gatumia gokire hau akeinaga akimuhemberia thiena na nio gachoka wega thiena wega riu mwana ucio ndarioka ona mwana ucio ni amenirwo tondu meciritie aimagara kumateithia no riu tari kindu arehaga amo heye gwa kimuhimbirio guo kimuhimbirio guo riu ndari handu athire athire kou akihigicane ne muturire na ne ucio igwa mathire kuri America marafata nginya kuhoerwo mathire Dubai marafata nginya kuhoerwo mundu athiete ateithie family yake mundu athiete ateithie family yao no mundu ucio ona ne aconoka guka Kenya nio turaria uhoro wao nio turaria uhoro wao na ni kwenda madiko maya nigetha hekiuria ndirenda gucokia Martin to ni kwaria ma Martin ndi mundu wigwite uru ni gutigwo ni umwe wa muthinjeri ngai ni ndi umwe wa thiriti ya athinjeri ngai we mutungati mutungati kwoguo riria nguona tugithika maguta ona kana aini taru ndaigua hena mwiretu mwini munini muno uratutigire kigongona iria ati akeina akeina riu ndumiririe no Martin nikio njugire na ngai akurathime muno amen nikunjitikira ndi ndungata ya mutumia njuke hikuri andu a ngai maitho nigathona riria twarikia mathiko tukahoyagira mucio cio kungikona ithito iraiketio kana iratumitwo tukaga kuona muico wa mathiko tukaruta igongona ta ndungata ya ngai tondu niguo kiugo kia ngai kiraiga Martin njirigite na twari nawe korwo waririkana ndaheana karugano kau nio kunyita ka muthinjeri wanjitite agurite ngari kuma mambatha ngari ageria kumirurumia ikirema na ikirema ukimwira niwe wamutumire hena ndungata ya ngai njui na ndungata iyo yoka ni gukwira na hindi ya ndaugire bonet ihingurwo Martin nuonire nyoka ya rugire bonet magutaini ikiruga nake mumwenderia oire thimu kiuri atiriri kwa nini mumegusa miungu yangu hey ukiora nio andi agucokire ngora ndariro wathi atia ende okari ne kuregete kuruma nikioro no na bagura ngari eta muthinjeri ngai muthinjeri ngai uri ori gikiro ine kiu no korwo we na pastor no dakinyeta gikiro ine kiu na tikunyarara ngonyarara maguta ni tondu riri dagitari ni amithemba meingi kuri dagitari wa magego kuri wa maitho kuri wa mahinde kuri gynecologist ore mundu o mundu era ini yake ona tukatiri ona ithwa tukatiri ni tuthia kuhoerwo kuri atukatiri na refo kona refo ona refo to ni wa batara magongona kou njita muno ni njitetwo ni ngaiko kuri aguothe ni wagiriire kumenyaga turingi wagura kimugunda kihande githitu kimugunda kiu gigakuria gikaria nginya ciana ciaku no wori ukaugaga nie ri ha nie ndiitikitie thakame ya Jesu ri githiti ngai uyu urauga ati atumia acio matonganaga meo haga ithito njohero ta thiä na mbere na kiugo kiu akiugo uguo ni amenyaga ni aramenya ati ona moragaga aria matagereire ni gukua magatiga aria magereire ni gukua thoma aga murigwatagia mioyo ya andu akwa niguo muhonokie mioyo yanyu inywe ene no kauga ni fast shigana pasta wakwa makanyita to ni marajuria na Mrs. Kiama ni auga Martin ugeithio muno counselor uria witu witagwo Esther Kiama wow arauga athikiririe muno thank you muntu ya na ni umwe wa gukaruto ikonia ni agakorwo na ithwe eh wega aha mere ni weha mere ni ha duda wariri aketu shokere mwathani Jehova ekuga o kai ando aja aria
matumagira ithito nyunero ine ciao cia moko na magathondekaga matama ma kwihumbira uthio niguo magwatagie andu mari na haroi taruga mahau matini tama ni are na tama ehumbirite wa umaraya hidiria ahiketio muthuri wake agituika wa gukua agicenjanirio akiheo muthuri wekaga uguo ngai akirakara akimenya ni nguo ya tama wa witchcraft ni kuri nguo cia witchcraft agikira tama wa witchcraft niguo acemanirie na father in law father in law amurora akiona kairitu kega no ndari na kindu gia kumunengera akimutigira bete yake akimutigira mukwanjo wake tondu ehumbite tama kugu ti tama ciothe ciehumbagwo cie na ngai amunyitithirie na tama akiona kairitu gathaka nako gakimenya guku itangihuthira witchcraft nie ngauma guku itari mwana nake tondu ndahoyaga akinyitithio ni andu aingi muno manyitithetio na matama ma witchcraft God agamure gwatagia mioya andu akwa niguo muhonokie mioya yanyu inywe ene ni muthahetie kuri andu akwa ni undu wa gudi ya shairi na twenyu twa migate ni undu wanyu kuhenia andu akwa arya mathikagiriria maheni ni muragite arya matagireire gukua ni muragite ni muragite wi oranyona wi orathikiriria kuri andu makwete ni uraturwo muno ni gikuo kiu na ni uroria why oliria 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 ati muragite arya matagireire ni kuragwo kuri andu metufuri mugatigia arya magereire ni kuragwo tondu murogi ndagereire gutura na kuri andu moragia kabangani akire we urangira githire tajira agithia ti uyo atu tiga atia ana ni kaba magira akioire ngania tari mwe ni ugacera accident ni uguo wirorere wina grace ya ngai tondu ngikihota tari na grace ya ngai ukorage andu acio makwete handu hau ni andu marevangite ni andu marari na kioneki muru arathia maundu aroragirwo ari na bagi ya mwana ya thukuru angimena green card mauma kugira green card maroke guthie ruraya no ni mararorirwo ni atumia acio ithitu angi mauma na mugate uria witagwo ndiirega mucii ungiringi ni wagicagi aragite kugira icembe riria ritagwo jibo ritagwo atia ria gucimba kai muragaga andu aria matagireire ni gukua mugatiga aria matagireire ni gukua ikuo ciothe ti cia ngai na ndatangatha thiini wa ritwa ria jesu gikuo giothe giathiriirio muturire waku we uranjigua na uranjirorera we umakaga na uhahukaga we witagirira guthikana mweri kwa mweri ndatangathira jeshebeli o undu umwe na urogi wake mutigukua ringi thiini wa ritwa ria jesu tutigutirio ringi matini ia ni wakwa ndagakirwo nyumba ni a matini marugamage maiuritwo ni tha na ni ithito ndiraikiirio ni andu maigage igu rera icia na icinda andu a ngai ni tugukira thiini wa ritwa ria jesu ngai arorathima kiengei arorathima karango ni uguo murekire maundu mega no riu ni tukurugama ona ithue na wothe urarugamire tuge enough is enough tokiu ni kiunuhu na ni ithito ni arogi angimakugeithagia tukutenderesa no makuoheire ithitu moko-ini magutaragira thiku nigetha we utuike wa guthie martin as long as kameme ni gutura na ni uri njitaga na ni ndiukaga kwaria tutiguthika aini aitu tutiguthika anene aitu ahunjia tutiguthika borwo riria agura kakari o riria ainukia mucii gakarathimwo mutumia wa githitu agoka akahimbiria mburu na akamugeithia tugicoka tukaigua ni ahara gana icio ni ikuo citaumanite na kuri ngai muthuri wi haha ndegukua ndegukua muthuri wi haha mutumia wi haha ndegukua we wi na murwaru ICU murimu uracario na nduronekana nduikaine twatangathira ithito icio thiini wa ritwa ria jesu ndugukua tarikitie wira waku ndugothikana utuku wa umuthi matindoka
tutaroraga yoro jesio de program yothe agekuo rugano ruothe rwagekuo mishere yothe raharirio nyama ciothe irugetwo ni undu wa Jezebeli turikuaga miaka yokuru turikuaga miaka yokuru tukandikaga we are celebrating noti go kuithagio ni andu aithito na mitaiga mungirota mathini wari twari a Jesu Bishop Jane Kingori Nitothi na mbere. Nitothi na. Na waigwa message nda guthomera. Eh ona ni ananga no we ngioka haha. Oh. Iraiga atiriri Martin. Bishop kwetu kwa jia ya serikali every month misaraba huwekwa kwa jia na shupa sikiwa na damu na majina ya watoto wa kijiji. Na hakuna hata watu wa media huja kulipot. Chief aganeo chief hanaga shughuli akiohetwa ni mithaiga shifu. Hata akiambiwa sijui kufumbwa macho ama nini hata sasa misaramba uko kwa jina ya Diana Washuka mudharafori awe kuo wadiketwa Diana Washuka isigithe TV to muno iria ndirarereria igoro ria ci muno muno no ngoteya ngai na ndathime ngai tondu itikaruta wira ringi amen kiroto wanarota Mudenyo mwe. Utuko wa umothi. Nige kuhiga theini wa ritwa ria Jesu. Amen. Tondu kuma kiambiriria Martin ni ngoriri okiuga na ni ndirakwirite. Ati roho yo ni roho wa Jezebeli. Roho yo hukagia kiria kina bata. O kiria. Ndurona urakora muiretu kigongona ini Martin. Na turu wa uta kuigwa magicambia bishop we mwene kou arari na magongona ngacia thire. Na ndari na thina mundu ucio wa Ngai. Ni wega tukuranaga riria roho muru uraruta wira. Ni wega kwagaga kuhuranaga wenye kwa wenyewe ni tondu twerwa tiro hoyo ri oriria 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 niguo ukaga na ke Jehova akarekereria kaiga ti amari wa ithe wito pastor kamuhariga twedi ni ondu ucio mwathani Jehova ekuga atiri ni njukireire ithito icio cyanyu icio mugwatagia andu akwa nasio tamare nyoni na nie ni ngucituanga kuma mokoine manyu ni nguohorithia andu acio mugwatagia tamare nyoni ni ngutemburanga matama macio manyu na honokie andu akwa ndimarute mokoine manyu no matigaconoka ko matigacoka kugwatio ni inywe hindi iyo ni mukamenya ati nie ni nie Jehova Tihedeo Otuko wa umothi Umothi Itharere Dageke no Todo Jehova Ngai ni arakarite Ni ondu andu a Ngai maturite magwatetio Ugathi ukoya roni Equity Ugacoka ugoka haria waiga Ukinake agoka Akoya ithito Anyitagia andu aku Na ni urutaga gicunje Ni wendete Ngai Ni wetigerete Ngai Nukaruruka na mutugo uyu wari na Jezebeli Mahinda maria muthuri wake endire kamugunda ka muthini nake muthini uyu ni ari mwetigeri Ngai nakigia na mwihitwa ati ndingikurania Ngai ria baba ngunengere kamugunda gakwa ukahande nie mboga na ndanetoge ka mithabibu mutumia umuru mutumia murogi mutumia wa muthaiga mutumia tetigerete Ngai agikora muthuri wake akimwira ni ngukuonia uria tugwika mugunda uyu ni waku na gutiri undu ngituika ati we ndukuoya kamugunda gaka ndureke tuthomerwo kiuga gike kia Ngai nigetha tuone ona mahinya maingi uria mahuthikaga Martini ini uramenya mutumia nginya andikithirie marwa nui ni andu aingi muno mandikithirie marwa maguthukirio ritwa Nui ni andu aingi muno uroraga message uguo thimu-ini ukainaina tondu itumitwe hana ciugo ciorogi uguthiaga kugura mugunda kana gakari ukaigua ni watira ni tondu wa marwa maria macembania na umuthi mwihairo thiini wa ritwa ria Jesu ndatangatha tutigukua ndatangatha mutigo tuhingica ndathika marima mothe maria makite ni undu witu thiini wa ritwa ria Jesu tuthomere ndungata ya Ngai Athamaki wa mbere mirongo iri nemwe kuma mugwanja nginya ikumi nake Jezebeli mutumia wake akimucokeria atiri ithiti we wathanaga guku Isiraeli giukire urie irio na wikenie mugunda wa Nabothu ucio mujizireli ni nie ngukuhe tondu ucio Jezebeli akiandika marua akimekira thairia Ahabu na akimekira muhori wa Ahabu tathikireria ohindio mutumia umurogi akiandika marua urogi no utumirwo na marua
Urogi na utomerwa na kiheo. Urogi na utomerwa na kirato. Urogi ndũrĩ kĩndũ ũtangĩikio. Kĩrĩa gĩothe wanarora no ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ngũkũhoera we ũranjigua. Kĩrĩa gĩothe kĩnyũmba ĩyo yaku ũcukaga. Ũkarora ũkona kanya gaka ndimenyaga no warehire. Mbeta ĩno ndiũĩ no waheire. Kuma ndanengerwo mũgathĩ ũyũ nĩ ndĩagwo nĩ kĩongo mũno mũno mũno. Kuma ona ndaigĩrĩrwo guoko hana kũrĩ ũndũ njiguaga ũtarĩ mwega. Ithito icio nĩ igũthiĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Njĩra yothe ngomageragĩra kũhĩngĩca mũtũrĩre waku, gũkũigĩrĩra igenyo, kwandĩka marũa ma maheni, kĩu nakĩo no gĩthitũ na nĩ tũrakĩeheria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Akĩmatũmĩra njama ciothe ona atongoria a bũrũri ũcio arĩa marĩ igweta arĩa matũranagia na Ahabu. Marũa macio mandĩkĩtwo ũũ: anĩrĩrai atĩ andũ macokanĩrĩre hamwe, mehinge kũrĩa irio na mũhe na bothu handũ ha gĩtĩo. Nĩ ũraigua Martini na mwĩthikĩrĩria ũrathikĩrĩria? Ti kũndũ guothe ũrĩ invitagwo gathiĩ. Ti kũndũ guothe ũrĩragwo andũ nĩ marehinga kũrĩa na kũnyua, na ndũramenya kana nĩwe ũrehingĩrwo. Ahabu ahingĩirwo kũrĩa na kũnyua na ndamenyaga. Jezebeli akiuga ũndũ ũrĩa ngwĩka ngũhanania maũndũ maya na maũngai. Andũ othe mandĩkĩrwo marũa merwo twĩhinge kũrĩa na kũnyua. Mũndũ ũyũ nake wa Ngai etherwo handũ gate igũrũ, na hĩndĩ ĩyo mũthamaki ndarĩ kuo. Nĩ tondũ abangĩirwo atĩa? Ningĩ mũcoke mũige andũ erĩ aganu. Ta thikĩrĩria, mũragaga andũ arĩa ega, mũgatigia andũ arĩa aganu. Kururĩra hau. Ningĩ mũcoke mũige andũ arĩa aganu nĩguo mang'ethanĩre nake, mamũthitange atĩ Nabothu nĩarumĩte Ngai ona akaruma mũthamaki. Martini, ti andũ othe ũrĩ neaga gĩthũri. Tukutenderesa Mwathani arogocwo. Yaiya, gũkorwo nĩ harĩ na rũri ũtũmĩirwo we wonekane we nĩwe wagĩrĩire nĩ gũkua gũkĩra andũ oru. Ndatĩria ikuũ ciothe cia andũ a Ngai. Ndatĩria wara na ũhinga wothe wa andũ a Ngai. Kũngĩkinyĩrĩra ũtukũ wa ũmũthĩ kwĩ mũndũ ũtegeirwo mũtego ndĩa-inĩ, ũgategerwo cerehe-inĩ, ũgateherwo kũndũ gũtiganĩte, mwenjaga cerehe na tiganai na niĩ, nĩ gũkorwo roho wa Ngai nĩ anjarĩirie. Tondũ korwo Ahabu nĩ arĩirio nĩ Ngai, ndangĩathire. Naboth korwo nĩ arĩirio, ndangĩathire. Ona kwĩ mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ, ũkanaigua harũ hararĩo gabũri ũgateng'era. Waya gabũri kau nĩwe karakua. Atĩra mũndũ ahũragĩrwo thimũ, ehe, wĩkũ? Ũgatũrĩa gabũri haha ũgateng'era. Ũkanaigua handũ atĩ gabũri nĩ karakua. Imagine. Mũri atĩrĩrĩ, yakua ũ? Yakua kĩ? Martini. Yarĩria ũ? Martini. Nawe ũgateng'era. No, ũkerĩa. My God. Ũhoro ũcio ũgakinya mũici. Ngai aromũhe ũguũrio. To ndĩa ciothe mũrĩthiaga, to cerehe ciothe mũrĩthiaga, to maruga mothe marĩ mũkenagia, thiagai maru-inĩ ũkoria Ngai, ĩhiriaia gũkorwo nĩ rĩakwa. Gũkũ ndathiĩ nĩ kũ? Gũkũ ndathiĩ njĩtanĩtio atĩa nakuo? Na nĩ ũraimagine araigĩrwo gĩtĩ kĩrĩa kĩnene, na mũthamaki ndarĩ kuo, na kaiganĩrwo na andũ arĩa oru. Ngai, ndũkanareke tũkaigwo mũraini ũmwe na andũ arĩa oru. Na ndũkanareke kĩo gĩaku kĩraiga thakame ya mũndũ wa Ngai. Ndĩgaitĩka thĩ ta nyamũ. Kana kĩimba gĩake kĩhutio nĩ nyamũ kana mũndũ mwĩhia. Yes. Tũtegũrĩre mĩtego ya Jezebeli. Marũa twanandĩkĩrwo Mwathani matũ. Tũgĩcambithio na tũkĩarĩrio maũndũ matagĩrĩire. Ũmũthĩ ndoka kũmakinyia mũico. Yes. Nĩ ũndũ roho wa Ngai arĩ igũrũ rĩakwa nĩ anjitĩrĩirie maguta mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. Ndangathĩre andũ a Ngai mũtikaigwo na andũ athingu. Mũtigatigwo na andũ aganu. Cira wanyu wĩna Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ehe. Mũcoke mumumagarie nja ya itũra. Mũcoke mumuma rĩrĩa ũkona wathiĩ handũ werwo kando kunja twende. Ndathiĩ kĩ? Ngũigĩirwo gĩtĩ kĩrĩa igũrũ nĩ ũndũ wa kĩ? Ũmenye roho wa Jezebeli nĩwe ũteng'eretie. Kũroaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ waku. Mũmũhũre na mahiga nyuguto akue. Mũmũhũre na mahiga nyuguto akue. Kwahũthĩka kĩ? Marũa. Marũa nĩmo mandĩkwo. Ma maheni. Nũ wahũthĩka? Nĩ mũtumia.
erire mzaelala usijali wewe nitashora kwa jadekete na koya signature ya murume agatua ne murume wadekete data gada thaini wale twaria jesu mudu othe ogaroranageria mudu akahuthira gari twaria kia muhurithie jehova ngai aromukania jehova ngai aromukania thaini wale twaria jesu tutikaiganirwa na ndwaria aganu tutiga kuikui taimanete na kuri ngai ni tondu ni tugutura tuthikagereria ngai ni tugutura tuthiaga na njira cia ngai na ithito icio cia macihutia ikamashokerera thaini wale twaria jesu mission ile ya nyuma nayo muthenya wa umuthi ni gwendaga andu marahuke mahoe ni gwendaga andu mabiriria kuona maundu monaga kwao ukoraga matumbe mandu thibibi mugunda ugakora ngima ugakora nguo yaku ya thaini yorire ukire marima uyathire ku kumbe yokire na njira ya githito ukainuka mucie matini magacoka thutha makoya tiri waku makoiga uroharagana makoya njuire ciaku na ninjiraga atumia wega muno na munjigue njuire yaku wathondekwo cokanĩrĩria gacuĩre gaku wega ĩkĩra kamondo-inĩ gaku tondũ njuĩre nĩ ĩhũthĩkaga as a point of contact ona ndwara ona thuri tondũ thikũ ici nĩ mũthondekagwo ndwara warengwo mwĩre nengera gaticio nĩ ndĩraiguire kũrĩ tũmaũndũ twĩkaga nĩgetha ndigatũũrage na ndũkamenyere handũ hamwe acathiaga haha ona kĩnyũthi tiga kũmenyera handũ hamwe wayagũkũtĩnyenjagwohana itejetwo nĩ ng'ania itigua wewe wewe itejetwo nĩ boya wewe wĩmenyerere no keraga mama niĩ thiaga ha karuci niĩ atahutĩtie mũtwe wakwa kaba ũikare ũguo ngai wayagũkorwo nĩ gĩthitũ anyitĩirwo cenjacenjagia ma magagũcaria na njĩra ĩno magakwaga ĩko ũmũthĩ ũkwaria wothe waririe kwaria na nginya ũkoraga he gĩko nginya taurwo na ndũrona akanyenjaga wega niĩ ndiendaga kũmenya ndiendaga irathi icio mwendaga nĩrekethi harĩ ngai aromũteithia ngai aromũiguĩrĩra tha aromũhingũra maitho manyu ma ngoro arotũma mũkũrane atĩ maũndũ mothe marĩa wanabanga makona magĩtĩra kiugo kĩa ngai kiugaga a curse without a cause kĩrumi gĩtarĩ gĩtũmi nĩ kũrĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩgiragia ũgũre ngari ĩyo wendaga nĩ kũrĩ gĩtũmi kĩgiragia mbeca ciaku ikinye harĩa wendaga na nĩkĩo mwathani etana ũtukũ wa ũmũthĩ anjĩra thiwarĩria andũ akwa ũmere marahũke nĩgetha ũhacũrire ũkĩiganĩrĩria ũguo ĩyo nĩ cancer wauma from nothing to something kana gaku ka mbere ũgagatwara India na kĩrĩa gĩothe ũtũrĩte tondũ wendeirie andũ a mĩthaiga wendeirie andũ indo wĩna ngoro njega nao magĩkũnyitĩra na makiuga icio ciothe citũ wĩnacio andũ a ngai rutaga icunjĩ cia ikũmi andũ a ngai wĩyambararagĩriai magongona ũtukũ na mũthenya nĩ ũndũ andũ a magongona matirĩ hĩndĩ matuĩkaga gũthira nĩ tondũ arĩa matũrogaga na matuĩkaga ũru nĩ kũrĩ magongona matũraga mambararagia ũtukũ wa ũmũthĩ ndoka gũkũhoera ndoka kwarĩria bamĩrĩ yaku ndoka kwarĩria kĩoneki gĩaku we ũraraga kĩroto gĩthiĩ mathiko ũtũraga ũrotaga ũgĩthiĩ na andũ makuĩte ona ũkĩaranĩria na andũ makuĩte tathikĩrĩria ũigua ũrĩa Jehova Ngai araiga ũtukũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Isaia 28 kamũhari ga 11 atĩ nakĩo kĩrĩkanĩro gĩaku na gĩkuo rĩ nĩ gĩkinyĩte mũico ndoka gwĩkĩra full stop kĩrĩkanĩro gĩothe kĩanarĩkanĩrwo nĩ Jocheberi kĩanarĩkanĩrwo nĩ arataku arĩa mũrĩaga nao mũnyuaga nao mũtwaranaga nao mana kuohera ithitũ mana kuombararĩria moko mana kinyanga njata yaku maguta ma ngai marĩ igũrũ rĩakwa nĩ ũgũthiĩ na mbere nĩ ũkũrĩkia wega nĩ ũgũtorania ciana ciaku itigũkua thutha wa kũmathomithia makĩreherwo ithitũ graduation twatũma
mwaki wa ngai thini wa ritwa ria Jesu we muthuri ukomete kwa mumaraya nige thito wanyiteirwo utoraga thirukaga kona kou ni twatuma mwaki utuko wa umuthi ni tondu mundu gwetwa Suleiman one murata wa ngai ni ahoithirio mihianano ni atumia adurire ndwari wendo kana mufango wake no ni magarurire ngoro ciao utuko wa umuthi twahoera thuri aitu aria ngai witu mathiaga kanitha na riu matithiaga angi macemanirie na mutumia wa mukoci ngai witu makigarurirwo nyota ciao haroroka riu mwathani hitikira kumahara hitikira kumaririkana hitikira kumarathima nakio kiroto giothe manarota ona ithue twanarota hitikira gukinyanire mwathani nitwaruma muraika wa gikuo na muthenya wa Friday tugicamania ngai witu wira wa ndungata yaku Jehu athiete kunina Jezebeli nie ni ndani na mahinya morogi ni ndoraga Jezebeli utuko wa umuthi na ni ndatangatha muthenya wa Friday kigongona giake ni kumamarwo gikamamarwo ni ndungata ya ngai irere igoro riakwa niguo bururi witu ugie na thayu mathatwariria matura mothe county ciothe cia Kenya iria ihande toy dito iria ire na road accident iria ire na maundu matagererekeire thakame ya Jesu ecera cera mwathani wike bururi witu wega twakena ni twacokia ngatho ni undu ikuo itaumanite na kuri ngai tutigociona ringi na tutigaciona ringi ritwa-ini ria ngai ithe ngai mwana ngai roho mutheru twahoya na twacokia ngatho amen.